Atheri ciana ciakwa ingia ciaritwo nu tucucu twakwa tungionete cucu riku mwathani agocwo nema ate. Let me tell you one thing, umenye watheti kwiremo Ngai ne ndimwirire he handu handikitwo uhoro wa predestination in the Bible. Mwana ucio uyu nieta riu nieri uguo mamira gwanjikie kiorokoro ni andeire tingiri haha ndi. Rogano rwa Ani Njuguna kuma itura ria Karebu Gatondo South County ya Kiambu uria akorete na wathe na karuta wira thiini wa thirikari ikiro-ini mwanya mwanya niriwekira wira kuna ati wathe tikwiremo. Njetago Simon Kibe. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Nimeshiriki hii Shabiki Major Jackpot. Nimeweka mishipi 3, nimeshinda shilingi 1,300. Mimi nataka hata wewe Jesse ushinde vile mimi nimeshinda. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Oh yes! Migoda yothe ya Top Care. Tutinangite, tukatinagia. Tigire we, niwe gwatira broti. Na nikio ndagika 10 kuma Kangundo Road. Turakurehera Shujaa Gardens na Kuojuja. Turakurehera Space 32. Migoda no yeri. Turedia 595,000 okabuka. Na griga na rimwe ishoigi tokare kanera. Na kuomatu. Turedia 195,000 only. Okabuka na 30,000. Tusherera ofisi ne citoro yona rwai kana tohorera thimo namba ne 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Henderia utehariirie niguo muturire utwikaga wa guturituhira na mathina makaingiha. No maya mothe mokaga nigetha tugie na hinya wa guthie na mbere na tugatuika a gucenjia njira citu. Ndukanetekire magerio matuike nimo mwisho waku, rekaga matuike ati nimo njira yaku ya uhotani. Dial *811*341# to get kweregirira. Ni shesheni ya Inooro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Etera tata. Tarora. Nidramenya ndagika ino mami ni andakarire muno. Tarora tata, undu uyu kunie muturire wakwa. No ni ndina mano undu umwe, ndikona mundu ngitaprita. Tata, ni nguigithia mami. Ndagitura rakarite muturire wake wothe. Niki urageria kuuga nie ndiranyita.
Tata we ndugecirie muno. Riu nyita haha. Nyita thiti ici. Angĩkorwo ũrona atĩ niĩ nĩ njagĩrĩirwo kũikia Prita na atĩ niĩ na Prita nĩ twaganĩrĩirwo, hatirĩ na thĩna, tondũ niĩ nĩ ndĩharĩire kũikia Prita. Nĩ ndĩramwenda. No rĩu mamu na githĩ onawe tata ndũrĩ mami, onawe no ũmenye ngoro ya mũciari. Mũciari nĩ arakaraga hĩndĩ ĩrĩa mwana eka mahĩtia, no hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũcio amenya atĩ gĩkeno kĩa mwana wake kĩna mũndũ ũngĩ kana mwana ndarahĩtia, hĩndĩ ĩyo ndarakaraga rĩngĩ. Nĩguo tata, ndũkamake niĩ nĩ ngũiguithia mami, ndũkamakio nĩwe. Angĩkorwo we nawe ndũrakarĩte tondũ ndiahikirie Prita, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiahotire kũmũhikia, ndagũthaitha ũnũmie thwiti nĩgetha ũndue mũriũ waku. Ngai akũrathime. Tata, hena ũndũ ingĩenda kũũria. Njĩra atĩrĩrĩ. Ndagũthaitha ũtũnyitithanie na Prita na ihenya ũrĩa kwahoteka, ona angĩkorwo nĩ ũkĩ. Nĩkĩ ũrauga rĩu? Tata, umenye mami, thutha wa thikũ nini nĩ arathiĩ nja wa taũni na ndĩrenda ahikie Prita mami atanacoka. Na mami auma thabarĩ acoka, Prita ĩgũkorwo mũtumia wakwa, na ndĩna matĩ ndakarakara, no kũhĩmbĩria agakena mũno anyona ndĩ mũkenu. No tũkũhota kwĩharĩrĩria ũguo na ihenya atĩ? Tata, hatirĩ bata wa kũharĩria ũndũ wothe. Ndagũthaitha, nĩ kwĩhoya ndĩrehoya. Hatirĩ na thĩna. Angĩkorwo ũguo nĩguo ũrenda, ithuĩ nĩ tũkũharĩrĩria ũhiki ũyũ. Ũhiki ũrekĩka na ihenya, meharĩrĩrie nĩ maingĩ. Reke tũthiĩ tũmenye nĩ atĩa. Tata. Tata, niĩ ngwĩhoka atĩ nĩ warĩtie na Prita ũhoro wĩgiĩ ũhiki ũyũ witũ nake. Sa Prita gũtirĩ ũndũ aramenya. Na rĩu ithuĩ... Niĩ nĩ ngwaria na Prita. Reke ithuĩ tũthiĩ rĩu nĩguo tũkeharĩrĩrie. Tata, we ndũgatinde ũgĩthumbũka. Ndagũthaitha, amba ũthiĩ warie na Prita, ũhũrĩre wona etĩkĩre gũtuĩka mũtumia wakwa. Ngũkorwo njeteire thimũ yaku mũno, ũnjĩre nĩ atĩa. Ngai akũrathime. Thengiũ. Nĩ tũthiĩ Janki. Reke ndĩmumie mũrango. Aca hatirĩ thĩna. Aca hatirĩ na thĩna. Mũriũ wakwa, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ rĩu. Nĩ thengiũ. Mahira, wĩ haha? Kwaria mandikũiguaga wega. Nĩkĩ? No nyingĩre? Ingĩra. Karani, nĩhĩtirie mũno, ndagũthaitha njohera. Niĩ ndikũmenyaga atĩ andũ gũkũ mũciĩ matiũĩ atĩ Prita arutaga wĩra kĩrabu kĩrĩa ũthakagĩra. Ndagũthaitha njohera. Ũreciria Prita nĩ wa bata harĩ niĩ? Aca, nĩ njugire na no nguga rĩngĩ, niĩ ndirĩ na bata na Prita ona hanini. Niĩ no sawa, niĩ ndoka gũkũ nĩguo ngũnembete. Nĩkĩ? Rĩu mbete ya ũhiki. Nĩ ngũmenyaga rũciũ nĩ ũkangũrĩra mbete ndakũrehera nĩguo ndũkanakorwo na thĩna, na ndikwendaga ũndehere mbete nene kana nini. Tata Karina nĩ anjĩra nĩ ũgathiĩ kũngũrĩra mbete, nĩ ya igongona. Ikara nayo. Haya. Ũtukũ mwega. Ũtukũ mwega. No igongona, gũtirĩ kĩndũ ndĩragũra, ona mbete. Niĩ nũ kũngũrĩra mbete? Nĩ ndamenya nũ kũngũrĩra. Eni. Mũico.
Mwisho iroto ciakwa nĩ igũkinyanĩra. Mũthenya woke niĩ nĩtũkaikania na Prita, no mũthenya ũmwe. Mwisho Prita egũtuĩka wakwa nginya tene. Mwisho niĩ ngũtuĩka wa Prita nake tuĩke wakwa nginya tene. Eni. Kariki, niki giekika? Hena thwiti ndarĩa. Na nĩyo yatũma njigue ndĩ mũkenu ũguo. Ndĩraigua ndĩ mũkenu. Nĩkĩo. Tarora baby, nĩ ũramenya no arehe thwiti ici? Tata Saria, mũtumia ũrĩa wandegire mbere ya kĩgongona, mũtumia ũrĩa wandegire mbere ya andũ othe, akĩnjonorithia mbere ya andũ. No ũmũthĩ, niĩ nĩ niĩ ndamũrega, na ndarega nginya mwarĩ wake, tondũ ndarega kũmũikia. Nĩ ũramenya? Ũrĩa ndĩraigua, thutha wa kũmũrega, ndĩraigua wega mũno. Niĩ ona ndingĩhota gũgũtarĩria gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo thaa ici. Nĩtuĩke atĩrĩrĩ, oya, ndĩrenda onawe ũrĩe. Ndĩrenda tũkenanĩre hamwe. Ndĩrenda tũkũngũĩre gĩkeno gĩkĩ hamwe. Oya, nyita thwiti. Ũcio nĩwe mwendwa wakwa. Tamba ũnjĩre ũndũ ũmwe. Kaĩ ũtarathiĩ pata ya Dipika? Mũbango nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrathiĩ? Ĩĩ nĩ ndĩrathiĩ. Nĩ ha mathaa matatũ. Na ningĩ nĩ ũĩ nĩ nyendete thabarĩ. Baby nĩ kaba ũngĩahota gũthiĩ. Tũngĩathiĩ nawe. Na tũngĩathiĩ pate twĩ hamwe. Tũtiĩrĩga, no nĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndikareke ũthiĩ wĩ wika. Tũgathiĩ nawe. Andũ metĩkĩre kana marege. Wĩ mwega mũno. Oi Ngai. Baby no mũhaka nyinũke mũciĩ ndagĩka ĩno. Kana rĩu thiĩ ngorie ciũria igana rĩmwe. Uma kũ weka atĩa nĩkĩ? Ndĩna rĩciria kũgerera thoko-inĩ nĩgetha kwagĩa na mũndũ ũkũnjũria. Ndĩmere thire thoko kũgĩra indo nĩ ũndũ wa Karani. Hau nĩ hega? Nĩ rĩega mũno tawe. Nĩ rĩega. Nĩ ma. No, ndũkahake maguta na niĩ nĩ ngũthiĩ. Nĩ ũguo. Bye. Na wĩmenyerere. Ũhũrĩre. No ndũmĩre message. Nĩ ngwendete. Prita mwendwa. Nĩ ngwendete. Prita wakwa. Sharin mwendwa. Wewe njĩra nĩ kumagara ũraumagara. Wĩnjĩra ũrorete pune na ũkiuga atĩ nĩ gũcoka. Ũgakorwo wĩ busy mũno ũgĩbanga igongona rĩa mũthaki ũcio wa cricket. Na niĩ mwena ũyũ ngũkorwo ngĩikia Prita. Na ndũgũkorwo ũkĩmenya ũndũ. Nĩ ũhoro mwega atĩa. Nginya tene rĩu Prita egũtuĩka wakwa. Prita egũtuĩka mũtumia wakwa. Ũguo nĩguo ndĩrirĩirie. Iroto ciakwa rĩu nĩ igũkinyanĩra. Na rĩu ũhoro ũrĩa ũkoniĩ Shathi nake. Oĩ nĩ mũtumia wakwa. No nĩ mũtumia wakwa nuthu. Tondũ nĩ mũtumia wa kĩmũndũ kĩu.